Ndathi ndakorire mami wao na kana mũgongo. Ti kana kanini, nĩ kana kanene tondũ hĩndĩ ĩyo karĩ kĩndũ mĩaka 4. Ngĩmũria rĩu mamu rĩ, kana gaka wakua kanene ũguo rĩ, ndigatigũkũnogia kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Akĩmaka. Hĩndĩ we very innocent. Niĩ thire mathiko kwa in-laws. Kana ũthire kũria ciũria. No wega kũria kĩũria tondũ rĩrĩ. Kawaiguagĩra. Ĩĩ, no ndaciguĩtara na hau. Ĩĩ. No cianginyanĩria ũndũ cikinya Oh, cienjane. Kĩoguo ndiaci ndaiguaga ũndũ ũcio ndikwenda kũnyitĩrĩra mũno. Ngĩũria mama, mwana ũyũ wakua rĩ, tũgĩkarĩkia ũhoro ũyũ nginya hwaĩ-inĩ ũkũnogia mũno ĩ, ko ũtangĩnengera my wife akũnyitĩre. Mamu ũyũ akĩndora akĩnjũria atĩrĩrĩ, Matthew, mũtumia waku ndarĩ akwĩra nĩ arĩ mwana? Makĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ twendaga gũthima couple nĩgetha twambie mũtumia kiriniki, na rĩu rĩ, ĩno nĩyo final maũndũ rĩu ĩno nĩyo test ya mũico nĩgetha mũtumia waku ainũke nake na mwambie kĩ. Na to niĩ nĩ nguonete rĩ, ndaiguire guoya mũnene mũno. Ndũĩ nĩ nyonire? No matiũĩ kana nĩ nyonire. Na to gũtiuma mũtumia ũngĩ nyũmba ĩyo no mũtumia wakwa rĩ, na mandagĩtarĩ matingĩthimwo rĩ, mũndũ mũũgĩ nĩ ũkũmenya? Nĩngũmenya. Niĩ ngĩra mũirĩtu ũcio niĩ ndũgũthima. Niĩ ndingĩtĩkĩra ũthime, ona gwitũ tũtithimagwo. Niĩ ndemeire kwanja gwitũ tũtithimagwo. Akĩnjarĩria ũrĩa makĩaragia marĩ aingĩ hau, tũgĩkĩaria, tũgĩkĩaria, tũgĩkĩaria. Mũico mũico rĩ, magĩkiuga tũgĩthimwo. Gwatha cia Ngai rĩ, kana kwa wega wa Ngai rĩ, na njokie Ngai ngatho mũno rĩ, ndathimwo niĩ ndionekire ndĩ mũrwaru. Ngai nĩ angitĩrĩte na akanjiguĩra tha. No rĩu mũtumia wakwa rĩ, we nĩ a test positive. Ngĩenda kũmũria atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, gwathire ũũ atĩa? Ona ndara panic, ona ndarĩ na sorry, kĩndũ kĩrĩa anjũririe anjũririe atĩrĩrĩ, how comes niĩ nĩ ndĩ we ndũrĩ? Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, ndoka rĩ, ndokire ngĩikara gĩtĩ-inĩ ũguo, ngĩciria mathabu ma mũtũrĩre wakwa. Ngĩmeka kuma twambanĩirie na mũtumia ũyũ nginya haha tũkinyanĩtie. Niĩ ngĩona ndibatiĩ gũkorwo ngĩtũra rĩngĩ. No kĩremba gĩakwa ndarutire. Na gĩkĩ kĩ mũtwe, ngĩkĩoha wega na ngĩtua matua ma kwĩruta muoyo. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV, gĩũkia ngeithi ciakwa mĩarahũko ya ũmũthĩ, na ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe, gũtũrũmĩrĩra, gũtũ support, onawe supportaga Barothi wa Thayo TV, ona kũrĩ partner itũ othe, na ũngĩenda gũtuĩka partner nĩ raithi by the way, ũkũhũthĩra namba ĩno 0798 008 008 ũngĩenda gũtuĩka partner witũ gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV nĩ raithi ũkũhũra 0798 008 008 partner na ithuĩ nĩgetha tũhote kũrũgamaga na project iria ciothe wonaga tũgĩka charitable. Sometimes nĩ tũbataraga maguta na maũndũ marĩa mangĩ, na it can only happen through our partners, na mũrathimwo mũno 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 makĩria. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rũgano rwa mwanya mũno makĩria, rũgano rũritũ reke ngwĩre, na tondũ nĩ tũgũgĩkũhe nĩ njũĩ nĩ ũkũmaka, that one I'm sure, nĩ ũkũrĩra, nĩ ũkũmĩrĩria, nĩ ũkwĩhe hinya wone towe, tondũ maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ maũndũ maritũ mũno, na ona nĩ ũgũbatara nginya mahoya kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe. Rĩu rĩ, tũtanathiĩ kũrĩ mũgeni ũcio ndĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩmũcokerie ngatho tondũ oimire o kũraihu mũno, ngũririkanie tũrarĩ na project ĩretwo Matu Katutu Gardens, na Matu Katutu nĩ gũthira ĩrathira. Ndeci tũtigĩtie kĩndũ broti 20 or less, broti 20 or less, ndoiga or less tondũ ndirĩ na ithabu kamiri, no ũkore nginya nĩ broti 15 kana broti 10, nobody knows. Aeni. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, commercial nĩ ĩrathirire tũtigĩtie residential, na nĩ gũthira ĩrathira. Matu Katutu Gardens nĩ project ya Golden Dreams Lands and Properties Limited. Nĩ ndĩrakũrire Faraja Phase 3 taito iroima wiki ĩno. Faraja Gardens Phase 3 taito iroima wiki ĩno. Wĩharĩrie kwamũkĩra taito yaku ya Faraja Gardens Phase 3. Now thikĩrĩria haha ngũhe ũhoro. Rĩu project ĩyo ĩrathira rĩ, ndũkareke ĩthire ũtarĩ na kĩa. Kĩa nĩ 50 by 100, 130,000 ũkĩgũra cash na 150,000 ũkĩgũra na installments. Deposit ũraigĩrĩra 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Rĩu rĩ, teka atĩrĩrĩ, toya namba ici ũhũre thimũ, wambe ũmenye maĩ me mũgũnda na nĩ ma mita, ĩĩ ũguo mena mũberethi kũrĩa mũgũnda-inĩ, thitima ĩgerete mũgũnda. Nĩ tũrekĩrire gate, producer nĩ egũkuonia, rĩu nĩ gũthaka mũno mũno makĩria. Gate nĩ irekĩrirwo na ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkuona, no producer nĩ egũkuonia gate icio. Ũguo rĩu nĩ gated community, nĩ kũrairigirwo, gũthiĩte kũrĩkĩrĩire na nĩ kũratemirwo mabarabara, nĩ kũndũ gũthaka mũno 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 makĩria. Na ũingagĩrĩra shopping center-inĩ ĩtagwo Katutu, ũkaingĩra kilomita 2, hau niho hena corrugation peke yake. Na ũngĩmenya tu hena macukuru 3, hena kanitha, na nĩ kũndũ gũthaka. Actually kuma Thika nĩ kĩndũ ithaa rĩmwe na ndagĩka 25, na kũu guothe nĩ rami. Harĩa ũraingĩra corrugation no hau ndakwĩra, Katutu Shopping Center, kilomita 2 ũguo na 0.5. So 0798, akorwo nĩ ũkwenda broti, 0798 008 008, ĩyo nĩ namba yakwa, 0798 008 008 kana 0729 870 822, 0729 870 822, ĩyo nĩ namba ya director Mr. Kahora, Golden Dreams Lands and Properties Limited. Gũtirĩ hĩndĩ mangĩgũtunya taito tondũ cikoragwo ciĩ tayarĩ. Ũguo no transfer. Transfer nĩ nditamainaga ta rĩu tũkoretwo na challenge nene mũno makĩria tũ register kuma arwara maũndũ macio agĩkagĩra kũrĩa mũciĩ. Ũguo no wega witũ nĩ atĩ tũtingĩkĩria mĩeri 3 ũtanyitĩte taito yaku, na nĩ tũkĩgeragia rĩmwe tũka in 21 days, in 1 month nginya no kĩndũ ũkorwo na assurance nakĩo nĩ taito. Ndũkanaigwe wĩna wasiwasi na ithuĩ, na no wega ngĩkũririkanie mathogora macio ndakũhe nĩ inclusive of title deed, gũtirĩ mbeca ingĩ ũgũcoka gwĩtia. So thank you so much. Githia na ithuĩ tũkĩrĩkia Matu Katutu Gardens title Dithemba ĩgũkorwo ĩ nyũmũ. Wĩragwo wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkorotete, na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ ũrĩtaga haku. Matu Katutu Gardens nĩ project njerũ ĩrĩa ĩ mwena wa Matu. Project ĩno ndũngĩmĩtigithia kuona kwĩna maĩ na thitima, na ĩriganĩtie na mũrĩmi ũkũrĩtie melon, ngũkũ o ũndũ ũmwe na thamaki. Ũguo we ũrabatara ha kũrĩma, wĩna mweke mwega mũno. Project ĩno ĩrigicĩirio nĩ mathukuru ta Katutu Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150,000. Ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash, nĩ ciringi 130,000, discount nĩ 20,000. Ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds. Kuona buroti nĩ Wednesday na Jumamothi, ũgatwarwo hatarĩ marĩhi. Hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008. Oka wovishine Ruiru Town, BD House gorofa ya 3 na nĩ igũrũ wa BD Supermarket. Mũtambo wa Facebook nĩ Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort. My brother. Yes. Eithĩka. Thank you mũno. Uko sawa? Gwĩ thayũ. Kaĩ wagĩthigina atĩa, kaĩ mũmaku? Ngwĩciria no ko ũrugarĩ, ndĩkuo ndĩna thayũ. No ko ũrugarĩ kanini. That's good. Yes. Tũtige gũkorwo na mũkũrinũ haha. Mũkũrinũ ũrĩa warĩ haha wa mũico nĩ Daudi wa Chris. Nĩ ndĩmũĩ. Ĩĩ. Ndĩmũĩ. Nĩ ngwĩciria we nĩ winaga? Nĩ nyinĩte. Ehe, haya, ti nĩ winaga, nĩ winĩte? Nĩ nyinĩte. No rũgendo-inĩ rĩ, no kũigua gĩtũmi kĩa ndigane na ũhoro ũcio. Ngai. Watigania na Rĩu wĩini? Ngwĩciria thabarĩ no kũigua gĩtũmi kĩa ndigane na ũhoro ũcio. Ũkĩwikĩria moko? No nĩ kũrĩ Ngai ũhũndũraga mũndũ kuo rĩngĩ. Ah, nĩ ũrabatara tũkũhoerwo. Ũhũndũrwo. Waya kũhũndũrwo ica No ikuhĩ. tũkũhũndũka nĩ Andũ Ngai. maciagia kũrinũ matirĩ mathĩna. Nĩ mathĩna maingĩ mũno. Nĩ kũhitha mahithaga ingĩ. Nĩ kũhitha mahithaga ingĩ tondũ mũkũrinũ no mũndũ. Na marĩa makoraga mũndũ nĩ makoraga mũkũrinũ. Na nditi nene mũno. Hey, okay. Mũno mũno makĩria. Hũthĩra kamera ĩno. Thank you. Ũgeithie mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, twambĩrĩrie hau. Yes. Okay. Mwĩroreri wa Borithi wa Thayũ TV, ndakũgeithia wĩ mwega, na niĩ ndĩ mwega. Ĩtagwo Matthew kana mwana wa Ngai kana George, macio mothe nĩ makwa na ndĩkĩrĩ mwonoku, ndĩ mũkũrũ, nĩwendete Ngai na nĩndagĩũka twarie tondũ kwaria nĩ kwendana. Thengiũ mũno. Ũrĩa watigire kũina rĩu rĩ, ndikĩũĩ kana nĩ ũgũtũhe background information. Maybe no ndũgakĩgwete andũ mũno. Yes. Umĩte kũ? Okay, George kana Matthew aciarirwo mwena wa Limuru, kũndũ gwĩtagwo Ndeia, handũ hetagwo Gĩtharane. O Gĩtharane ndahona. Gĩtharane wahona? Ĩĩ. Agaciarwo nĩ mũtumia mwĩtigĩri Ngai mũno wĩtagwo nyina wa ngumo, reke ndĩmũgwete ũguo nĩ tondũ nĩguo kũrĩ. Ngathomera o kũu, ngakũrĩra o kũu, na makĩo kinya gũkĩgimara ngĩgimarĩra o kũu. Nĩguo ndakinya gũka Nairobi gwetha mĩrema no ngĩgĩũka o gũkũ. Yes. Alright, good. Na gũgĩkinya hĩndĩ nĩ ũgĩthiĩ ũguo ũgĩe na karendi. Ĩĩ, gũgĩkinya hĩndĩ. Ndũgakĩmũgwete rĩtwa ona andũ ao ndũkamagwete mũno. Nĩ wega, thengiũ mũno. Okay, rũgano rwakwa ngwĩciria rwambĩtie hau nĩ tondũ ndĩ o mĩhang'o-inĩ ya mũtũrĩre ta arũme arĩa angĩ rĩ, nĩ ndacemanirie na mũirĩtu na ndamũrora ngĩona mũirĩtu ũyũ nĩ mwega, no twake mũciĩ nake. Na ta mũndũrũme kana ta mũndũrũme ũrĩa ũngĩ, ndoire matua ma kũmwarĩria ũrĩa mũndũ aragĩria mũndũ, na tũgĩkinya na courtship ĩrĩa twagĩire nayo, na tũkĩaria na tũgĩikarania. No twagĩire na courtship ya kĩndũ mweri ũmwe tu nake. Ai, mweri ũmwe? Ĩĩ, nĩ twagĩire na kahenya hanini. Twagĩire na kahenya hanini, tũkĩgĩa na courtship ya mweri ũmwe nake, kĩguo ndiakoretwo ndamũmenya mũno makĩria in details. Na ũkĩhappen twaikarania nake na tũgĩikara, nĩ gwaikarire tũgĩikara nake gwa kahinda ka andũ ta mwaka ũmwe. Ndiakoretwo thiĩte kwao, sorry to say. Gũkĩhappen nĩ kwagĩire ũndũ ũgũtũma thiĩ kwao gĩcagi, nyaniko wake wakuĩte, na ngĩthiĩ. Ndathiĩ ndakorire mami wao na kana mũgongo. Ti kana kanini, nĩ kana kanene, tondũ hĩndĩ ĩyo karĩ kĩndũ mĩaka 4. Ngĩmũria, rĩu mamu rĩ, kana gaka wakua kanene ũguo rĩ, ndigatigũkũnogia kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ? Akĩmaka. Hĩndĩ wĩ very innocent. Niĩ thire mathiko kwa in-laws. Kana ũthire kũria ciũria? No wega kũria kĩũria tondũ Kana waiguagĩra? Ĩĩ, no ndaciguĩtara na hau. No cianginyanĩria ũndũ ũyũ cikinyaga cienjane. Kĩoguo ndiaci ndaiguaga ũndũ ũcio, ndikwenda kũnyitĩrĩra mũno. Ngĩũria mama, mwana ũyũ wakua rĩ, tũgĩkarĩkia ũhoro ũyũ nginya hwaĩ-inĩ nĩũgũkũnogia mũno ĩ, ko ũtangĩnengera my wife akũnyitĩre? Mamu ũyũ akĩndora akĩnjũria atĩrĩrĩ, Matthew, mũtumia waku ndarĩ akwĩra nĩ arĩ mwana? Ndiendire kũmuonia nĩ ndamaka. Ngĩmwĩra ndarĩ anjĩra, no wega ngwĩciria twarĩkia maũndũ maya nĩ ekũnjĩra. No nĩtwakĩgĩire na maũndũ na mamu wao, na ngĩmenya akĩhithaga mwana nĩkĩ. Gĩtũmi kĩa hithe mwana nĩ gĩkĩ, barũthi witũ. Kana kau nĩ karĩ thĩna. Gatiheaga irio na gatingĩthiĩ na magũrũ. So ngĩoka na gĩtiribũ gĩkĩ gĩa kũhitha mwana rĩ, nĩaiguaga ena guoya mũnene mũno wa kũnjĩra ndigakorwo hihi nĩ ngũtigana nake. Nĩ ndaiguire ruo mũno na ngĩeterera tũcoke mũciĩ hwaĩ-inĩ. Ngĩenda kũmũria ũhoro ũcio. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nĩ tũgĩthire mũciĩ na nĩ twagĩtinda o wega, no he rũgano heirwo nĩ mamu, nĩ ũrũĩ? Akĩnjĩra nĩ arũĩ mũno makĩria. Ngĩkĩmũria, waregire kũnjĩra nĩkĩ? Akĩnjĩra no amenyaga nĩ ngamenya. Rĩu ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ wamenyaga nĩ ngamenya naũ? Niĩ ndingĩhota kũmenya na mũndũ ũngĩ. No agĩkĩnjĩra gĩtũmi kĩa hithe mwana ũcio nĩ tondũ wa wathe ũcio enaguo. Ngĩmwĩra no wega mwana ndahithagwo, tondũ na thirikari ndĩngĩkenio nĩ ũndũ ta ũcio. Ngĩmwĩra ũrĩa tũgwĩka rĩ, hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo rĩ, tondũ nĩ mĩaka mĩthiangu, gũkĩ happen kanitha wa Gathoreki rĩ, manager ũrĩa warĩ kuo arĩ mũrata wakwa mũno. Ngĩmwĩra ndehera mwana ũcio ĩ, ndĩmũtware kũu thukuru ĩ, ekagwo therapy agĩthomaga na ciana ingĩ ihana ta Take. Ihana take. Mũtumia wakwa akĩnjĩra gũra uniform. Ngĩgũra uniform na ngĩaria na manager ũcio. Mũthenya ũrĩa mwana arĩ oke rĩ, akĩgĩrwo ta rũciũ rĩ, ngĩra my wife atĩrĩ, rũciũ thiĩ ũkangĩrĩra mwana ĩ, oke tũmũtware thuku. Thukuru. Anjĩra ndaheirwo yarĩ hũthũ, anjĩrire atĩrĩrĩ, we mwana wake ndarĩ thĩna. Na korwo no hote ndigane na Nake. nĩ megũbanga gĩbamĩrĩ. Ngĩona ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩra mũno kũringana na effort ĩrĩa nyuma nayo na mwana ũcio na nja ĩrĩa ndaheo ngĩigua ruo mũno. Ngĩoya thimũ ngĩhũrĩra mami gĩcagi, ngĩmwĩra rĩu rĩ, nĩ ndakũhete karũgano na rĩu ngwendaga ona nona na gũtinathiĩ ũrĩa ngwendaga. Mami akĩnjĩra ũgwĩka atĩrĩrĩ, oya mwana ũcio ũndehere gũkũ mũciĩ, tondũ na gũkũ nĩ kũrahingũrirwo, amĩtire missionary, ndiamenyire nĩ ĩrĩkũ, no athiĩ arie nao, kana kau gathiĩ gagĩthondekagwo gakĩinũkaga, nĩ maregire, makĩrega na mwana ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ atũraga kũu Mũrang'a, ndathiaga na ndarĩ kĩndũ angĩhota kwĩhe irio. Ũhoti wakwa nĩ wakinyia mũico wa kũmũteithia kũringana na ũrĩa angĩaragĩrio. Nĩ twathire ũguo na Ngai agĩtũteithia na mũtumia wakwa akĩritũha nda ĩrĩa yarĩ yakwa. Ta mũthuri ta mũtumia wake rĩ, nĩ ndendire mũno makĩria twambanĩrie kiriniki nake, tondũ ndaiguaga mũno twathiathiaga ngaiguaga kaingĩ ũngĩtwara mũthuri angĩtwara mũtumia kiriniki ona nĩ arũgagio raini. Kĩguo nendaga ndĩmũtware nĩ ũndũ wa kũnoga ainũke ona ihenya. Na ngĩmũtwara na gũgĩthiĩ ũguo nĩ arũgirio raini, no ngĩrwo nyume ndĩmweterere na hau nja. Nĩ ndamwetereire makĩingĩra karu maingĩrire na hau, no mũtumia wakwa nĩ acokire agĩũka amakĩte mũno. No ti kũmaka kũrĩa ũngĩigua panic. Nona he kũmaka kũrĩa ũiguaga gwa kũmaka, tiguo amakire. Agĩũka akĩnjĩra George nĩ ũretwo. Ngĩmũria nũ? Nĩ ndagĩtarĩ. Ngĩmũria ta kwĩna thĩna? Ĩ gũtirĩ thĩna ĩ. No we ũka. Ngĩmwĩra nĩ wega. Niĩ ngĩmuma thutha, tũgĩthiĩ tũkĩingĩra karumu kau ka ndagĩtarĩ. Niĩ ndakwĩra mandagĩtarĩ mariginyũkĩirie metha ũguo marĩ aingĩ, marĩ aingĩ mũno. Gũkĩ happen kanyamũ gaka gathimaga HIV matiakoretwo makeheria metha-inĩ. Kĩoguo maitho makwa nĩ mahiũhire gũkona mbere ya meheretie, onokorwo marĩ aingĩ. No ndaingĩra rĩ, nĩ makeheririe in a silent way. Makĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ twendaga gũthima couple nĩgetha twambie mũtumia kiriniki, na rĩu rĩ, ĩno nĩyo final maũndũ, rĩu ĩno nĩyo test ya mũico nĩgetha mũtumia wakwa ainũke nake na mwambie kĩ. Na tondũ niĩ nĩ nguonete rĩ, ndaiguire guoya mũnene mũno. Rĩu nĩ nyonire, no matiũĩ kana nĩ nyonire. Na to gũtiuma mũtumia ũngĩ nyũmba ĩyo no mũtumia wakwa rĩ, na mandagĩtarĩ matingĩthimwo rĩ, mũndũ mũũgĩ nĩ ũkũmenya. Nĩngũmenya. Niĩ ngĩra mũirĩtu ũcio ndirĩ ndũgũthima. Niĩ ndingĩtĩkĩra ũthime, ona gwitũ tũtithimagwo. Niĩ ndemire kwanja gwitũ tũtithimagwo. Akĩnjarĩria ũrĩa makĩaragia marĩ aingĩ hau, tũgĩkĩaria tũgĩkĩaria tũgĩkĩaria. Mũico mũico rĩ, magĩkiuga tũgĩthimwo. Gwatha cia Ngai rĩ, kana kwa wega wa Ngai rĩ, na njokie Ngai ngatho mũno rĩ, ndathimwo niĩ ndionekire ndĩ mũrwaru. Ngai nĩ angitĩrĩte na akanjiguĩra tha. No rĩu mũtumia wakwa rĩ, we nĩ a test positive. Ngĩenda kũmũria atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, gwathire ũũ atĩa? Ona ndara panic, ona ndarĩ na sorry, kĩndũ kĩrĩa anjũririe anjũririe atĩrĩrĩ, how comes niĩ nĩ ndĩ we ndũrĩ? Rĩu ũmenya angĩoigire nĩwe. Rĩu rĩ, ndikuga angĩaugire nĩ niĩ, tondũ ndanjokeirie. Kĩũria kĩrĩa anjokeirie anjokeirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, how comes niĩ nĩ ndĩ we ndũrĩ? Tũkĩmbicanĩra mũkono kũu thibitarĩ, mũno makĩria, tondũ nĩ ndĩraigua ngoro yakwa nĩ ĩrarega gwĩtĩkĩra. Mandagĩtarĩ magĩtwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ wanyu ti mũgeni, mekuona nĩ aingĩ mũno, mamĩtire misconduct, misconduct somehow, na magĩtwĩra mĩtaratara ĩrĩa tũgũkĩrũmĩrĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere na kĩhiko gitũ. Gũgĩtuĩka hĩndĩ ĩyo ndĩrakũhe ũhoro wa last year, last year 2019, kĩndũ mweri-inĩ wa ĩtatũ na nakũu nĩguo ndĩrakũhe ũhoro wa na nakũu. Gũgĩtuĩka rĩu niĩ rĩ, nĩgetha nyambio ndawa rĩ, he ndawa iria mũheagwo cia kũ boost, kũ boost immune yaku, rĩu nake ĩkorwo yake ĩthiĩ thĩ, so ona no mũgĩe mwana. Ngĩkorwo hena njĩra ĩyo no wega, na ngĩũmĩrĩria. Ũguo wendo ona wakorwo ũtarĩ ndũigire hĩ gĩthirĩre hau tondũ rĩrĩ. Aca, niĩ kũringana na ũrĩa ndĩretwo nĩ mami, sorry, ngũcokie thutha hanini rĩ, ndairwo nyũmba-inĩ ya Ngai mũno makĩria. Na niĩ ndĩ mwanake wa arĩa matakũrire magĩtanaga baba. Kĩoguo ndiagĩire na mũnyaka wa gwĩtana daddy ndĩ mũnini. Kĩoguo nĩ njũĩ ruo rũrĩa rũgeragĩrwo nĩ mwana ũtarĩ na baba wao. Halafu tũcoke thutha hanini rĩ, mũtumia wakwa nĩ aikaraga akanjĩra atĩrĩrĩ, we no aciare mwana amũtige thibitarĩ kana amũhea. Guoya ũcio nona rĩu kĩguoya kĩu gĩa gũikara ũkĩragwo no njĩke no njĩke. Na akwĩra ũguo nĩkĩ? I don't know. Ndiũĩ. Nĩ gĩatũmire ngĩe na kũũmĩrĩria mũno nĩgetha mwana ũyũ aciarwo. Mwana nĩ aciarirwo gwĩ tarĩki 1 Dithemba. Mũtumia aku ekwĩraga ũguo after rĩu gũkĩmenya results? After kũmenya results. Rĩu na rĩu gĩtiribũ gĩkĩ tũkũrehana nĩ ũndũ nĩ twauma kiriniki, no nginya tũkĩrehane gĩtiribũ gĩkĩ gĩothe. Rĩu sarakasi ciothe irekĩkĩra hau, mĩario yothe ĩrekĩkĩra hau, gĩtagatĩ-inĩ kĩu kĩa mĩeri ĩyo 9 nginya harĩa ũgũka ũkĩgĩra mwana. Rĩu matico maya ma kwĩrwo no mwana wakwa no aciarwo atigwo thibitarĩ, ndaiguaga guoya mũno. Na kau karĩ kana gakwa ka mbere, ndirĩ ndageria mũciĩ rĩngĩ. Nĩ ndaiguaga guoya mũno, mũno mũno makĩria. Ngĩũmĩrĩria, ngĩhoya Ngai mũno ahe hinya wa gũtobora ndĩni ũcio. Na Ngai akĩndeithia. Akĩgĩa kana kwĩ Dithemba 31. Ngĩmũgĩra Kenyatta. Ekirwo CS. Mũndũ wa CS obvious nĩ ũĩ ndarĩ kũruga angĩruga. Ndangĩhota kũhũra nguo, ndangĩhota kwĩĩkĩra. Ngĩmũrehe nyũmba, nĩ ndekaga maũndũ macio mothe. Mũtumia wakwa rĩ, harĩa athirĩire akĩgĩra hinya, akĩigua nĩ ekũhota kwĩrũgamia arute ciĩbarũa rĩ, oire thimũ akĩhũrĩra. Gwĩ thaa 6:30 cia mũthenya. Akĩnjĩra George, ũkai nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Ngĩmũria wathiĩ nĩkĩ? Akĩnjĩra ĩhĩ we ũkai nĩ gũthiĩ ndĩra. Na indo ndathiaga na nduthi. Ndaruta wĩra ndakoretwo ndagĩa na gatuthi ndarĩ nako. Ngiuma stage, ngĩthiĩ nyũmba, ngĩmũkora nĩma nĩ nguo arabanga, ona nĩ ekĩrĩte indo mgogoteni nĩ gũthiĩ arathiĩ. Ngĩigua ngoro yakwa yainama mũno na wĩra ũrĩa wothe ndutĩte na maũndũ marĩa mothe ngirĩrĩirie. Ngĩmwĩra angĩkorwo wona nĩ wega ũthiĩ rĩ, we thiĩ tu. Na agĩkũnja nguo na agĩthiĩ. Haha athiĩrĩire rĩ, niĩ ndimenyaga nĩkĩ gwathire. Ndakoretwo ndoya nduthi ya rũni. Mbere ĩyo ndarutaga wĩra wa mĩako, ngĩkorwo nĩ ndacĩbacĩbĩte tũbeca ndarĩ natuo. Ngĩra mũtumia wakwa tondũ nĩ agĩa mwana rĩ, ndingĩhotaga gũthiĩ wĩra wa mĩako na hote kũmũhiũhĩria na maũndũ macio mothe. Ndarĩ na tũbeca tũnini ndacĩbĩte, ciringi 15,000. Ngĩoya, ngĩthiĩ ngĩoya nduthi ya rũni. Nĩgetha ona ndathiĩ ndona 200 makwa 3 4 rĩ, ngũcoka nyũmba ndĩmũrore wega, ndĩmũrugĩre, hwainĩ ngacoka ngaimĩra wĩra na gatuthi gakwa. Tondũ ndingĩahotire gũthiĩ wĩra wa mĩako hĩndĩ ĩyo gũikara kũndũ kũraihu. Hĩndĩ ĩno ahũrĩra thimũ anjĩra nĩ andiga rĩ, niĩ ngoro yakwa nĩ yatubire mũno. Mũno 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 makĩria na ngĩigua ruo rũnene mũno. Na ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ, Ngai, anga no ndũe ndutĩte wĩra wa tũhũ ihinda rĩu rĩothe. Anga no nyũmĩrĩrie ruo. Ruo na kũmeragia ndawa o mũthenya ndameragia barũthi witũ ikahũmia. Niĩ ndingĩimĩra haha nginya harĩa haku ngĩti-inĩ itahurũkĩte. No ũndũ wa kiugo mũciĩ ngĩũrĩrĩra. Nĩ athire. Agĩthiĩ mweri wa mbere, agĩthiĩ mweri wa kerĩ, agĩthiĩ mweri wa gatatũ. Nĩ ndirikanaga kwarĩ Sunday, ũtukũ na nĩ kwauraga. Ndarĩ wĩra handũ hetagwo Gĩthĩria. Akĩhũrĩra thimũ thaa 2:30 cia ũtukũ. Akĩnjĩra rĩu rĩ, kũrĩa tũraikaraga rĩ, nĩ twaingatwo nĩ landlady witũ. Rĩu tũrenda atĩrĩrĩ, ũtũhe gwa gũikara. Ũmũthĩ, rũciũ gwakĩa rĩ, nĩ tũkamenya ũrĩa tũgeka. Na tondũ nĩ okaga gwakwa mwana abatara kĩndũ rĩ, niĩ ndarĩ open mũno nake, mũno mũno makĩria. Mwana abatara kĩndũ nĩ okaga, ngĩmwĩra tondũ nĩũĩ kuburi yakwa nĩ ya kũgucio rĩ, sorry to say. Ndakoretwo ndamĩtua ndete cabi, kĩguo ndiakoretwo ndagũra ĩngĩ. Thiĩ mũgucie, mũingĩre mũkome nĩguo kana capa tondũ ndikĩrugaga ĩ. Tũrĩa tũkome rũciũ tũkamenya nĩ atĩa. Ndoka ndokire ndoka ndokire na ndakorire nĩ okire na indo ciake ciothe o iria athiĩte nacio rĩ. Na tondũ kanyũmba nĩ kanini o citinaiganĩra. Na niĩ ndakĩonire indo ingĩ Ngai nĩ andathimire na indo ingĩ. Imwe tũgĩkĩiga hau nja. Tondũ iria nĩ agĩkuĩte iria ingĩ. Ĩĩ. Nĩ rĩu Ngai nĩ andathimire ngĩgũra tũindo tũngĩ. Ngĩenda kũmũria atĩrĩrĩ, tondũ gĩtũmi kĩa ume gwakwa na ũnjĩre nĩ wathiĩ rĩ, ti kũhĩtia ndakũhĩtĩirie. Ndaikaraga nyũmba ĩna stairs. Na nĩ ndoya nduthi. Kĩoguo nyũmba ĩno nĩgetha hambie nduthi o mũthenya nyũmba nĩ ndĩranoga mũno kũmĩambatia stairs. Na rũcinĩ kũmĩharũrũkia bado nĩ ndĩranoga mũno. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, no nginya tũthame. Tũthiĩ nyũmba ĩ handũ thĩ, nĩgetha ndatua kũingĩria nduthi no kũingĩria na kũruta no kũruta wega kahora itegwĩka atĩa. Anjũkirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we ũgũthiĩ kwĩikaria kũu ũrahota, Niĩ na niĩ ũndige gũkũ nĩ ngũhota kwĩikaria. No wĩhure na. Ĩĩ, asante. Nĩ ndendire kũmũria atĩrĩrĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, wanjĩrire thiĩ ndĩikarie, no werĩ ũkĩnjĩra nĩ ũkũhota kwĩikaria. Ngĩenda kũmũria kaĩ gwathiĩ atĩa. Anjĩra ndetereire ta mũtumia mwega rĩ, ndetereire anja anjĩre atĩrĩrĩ, thiĩte ngona mahĩtia makwa, kĩũguo ndoka nĩgetha twake mũciĩ. No anjĩra ndaiguire ti ũguo. Anjĩire atĩrĩrĩ, reke ngwĩre Matthew, niĩ korwo ndĩ mbeca ciakwa ndũngĩnyona haha. Korwo ndĩ mbeca ciakwa ndũngĩnyona haha. Gĩtiribũ kĩu athiĩ rĩ, ahũrĩra thimũ nĩ athiĩ, nĩ ndaremirwo nginya nĩ wĩra. Ngĩremwo nĩ wĩra, nduthi ĩrĩa ndarĩ nayo rĩ, ĩkĩhape-inĩ ĩtahwo. Ndatuĩka mũndũ jobless, ndirĩ nyũmba. To kũrĩa nĩ ngĩthamire na indo nĩ cithire. Ndambindwo nyume thĩ. Ndera my mom story ĩno ũhoro wa thibitarĩ mũrimũ, my mom nĩ arwarire. Nĩ kũmaka, my mom nĩ mũkũrũ, so ndangĩhota kũ accept nĩ gũthiaga ũguo. Kiugo hĩndĩ ĩrĩa ndamũ-breakĩire news rĩ, nĩ arwarire. Kiugo kĩrĩa anjĩrire, anjĩrire, mwana wakwa, tiga kũhenia ĩ, njĩra ona we nĩ ũrahĩngĩcirwo. Nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ etĩkia. No nĩ ingĩthiaga ndĩmũtarĩirie o kahora. Wĩra ũkĩrema. Maũndũ macio meigĩrĩra harĩ niĩ barũthi witũ rĩ, nĩ ndatuire matua marĩa matarĩ mega. Tondũ ngwĩciria mũndũ ũrĩa ndakorirwo kũmũhe thĩna wakwa rĩ, nĩwe wandeire mũno makĩria. Tondũ maũndũ marĩa ambĩrĩirie kũnyonia njĩke, no maũndũ marĩa ngoro yakwa ĩtendete. Hau nĩho ndambĩrĩirie kũnyuĩra njohi. Maũndũ marĩkũ macio? Hau nĩho ndambĩrĩirie kũnyuĩra njohi. Ah, okay. Hau nĩho ndambĩrĩirie kũgucĩria nginya bangi. Nĩ ũndũ wa kũ balance maũndũ marĩa ma mũciĩ, balance mũciĩ, balance mũtũrĩre wakwa, na mũtumia wakwa no arenda ndĩmũkenie, aigue nĩ arakena. Maũndũ macio ngiuga nĩ manema, mũndũ ũrĩa ndakũrire nĩ andeire. Tondũ anjĩrire ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega, na niĩ ngĩmũrũmĩrĩra na ũndũ wa kwaga ũgĩ. Nĩ tũthiĩte ũguo tũtwaranĩte na mũtumia wakwa o karũgendo, kaĩ itangĩhota kũmenya tũthiaga ũguo nĩkĩ. Tondũ niĩ gwatuĩkire gwakwa, niĩ ndirĩ ũndũ ingiuga. Ndaiga ũndũ rĩ, acokagia ndeto iria ciana harĩa thutha. Wanjĩka tondũ ndĩ, no akariganĩrwo niĩ no nĩndamenyire mũthenya wa mbere. Na no ndĩ nake ndagĩka ĩno. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ. Tondũ nĩ ũngĩachucĩte kumagara. Ingĩachucĩte kuma, ta arũme arĩa angĩ maumaga na magathiĩ, no nĩndachucire gũikara nake. Nĩ tũthiĩte ũguo tũgathiĩ ũguo tũgatwarana ũguo tũgatwarana ũguo tũgatwarana ũguo. Ngenda ũndũ ũcio ngaigua nĩ Kamũtekirwo counseling? Nĩ twekirwo counseling nini, ti nene. Nĩ nini, ndingiuga nĩ counseling. Mau nĩ mandagĩtarĩ, ndingiuga nĩ counseling. No mandagĩtarĩ no magĩtwĩrire maũndũ merĩ matatũ. Nĩ tũthiĩ tũgĩtwaranĩte ũguo, o ndamwĩra ũndũ tũkahĩtania mũno. Ndamwĩra ũndũ tũkahĩtania mũno. Rĩu rĩ, kwĩ mũthenya ndirathiĩ kwarĩrĩ. Ndirathiĩ kana kwarĩrĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ merwo mathiĩ mahoya. Nĩ merwo mathiĩ mahoya nĩ nabii wao. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, to niĩ ndirĩ kuo ĩ, nĩ handũ ndĩrathiĩ. Tiga gũthiĩ mahoya raundi ĩno ĩ. Reke tu ũgathiĩ mahoya raundi ĩyo tondũ matigũthira ĩ, na niĩ nĩwe nĩ ndĩrathiĩ. Agĩkira ki na ndanjarĩirie. Mũthenya ũrĩa gwathiagwo mahoya niĩ njũĩ nĩ ngũkora mũtumia, ndakinyire mũciĩ thaa 2:30, thaa 3 hau. Cia ũtukũ? Ĩĩ, ndiamũkorire. Ũguo nĩ athire? Ngĩmũhũrĩra thimũ. Ngĩmũria wĩkũ, akĩrenga thimũ. Niĩ ngĩkira. Agĩikara mũthenya wa mbere, mũthenya wa kerĩ, na mũthenya wa gatatũ. Agĩũka mũthenya wa kana. Oka rĩ, ta mũndũrũme nĩ ũkwenda kũmũria atĩrĩrĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngiuma ũgathiĩ ũgoka. Ngĩmũria rĩu rĩ, ũrarĩ kũ? Arakarire mũno. Akĩnjĩra rĩu tiga ũguo ũranjũria ndĩrarĩ kũ. Ndathiĩ kwĩringithia Ngai na mwana ũyũ waku twĩke atĩa? Tũkue. Niĩ ndirĩ ndaigua news ĩkanditũhĩra gĩthemba ta kĩu. Ndamenya harĩa nyumĩte na mwana ũcio, harĩa nyumĩte na mũtumia wakwa. No gĩtĩo kĩrĩa abatiĩ kũhe ngĩmũria niĩ kũrĩa ũrarĩ rĩ, anjĩra ĩrĩa hũthũ abatiĩ kũnjĩra nĩ ya kũnjĩra atĩ ndathiĩ ndĩyũrage na ngũragĩre mwana. Macio nĩmo macokio. Ĩyo nĩyo anja ĩrĩa hũthũ. Nĩ ndathiĩ ndĩyũrage na ngũragĩre mwana. Ningĩ ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩire mũno. Mũno mũno makĩria. Mũno ngiuma ngĩthiĩ. Ndiararire kũu nĩ ruo. Ngĩthiĩ ngĩetha handũ ndathire ngĩkomana na kũu ngĩgĩkoma nginya rũcinĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, ndoka rĩ, ndokire ngĩikara gĩtĩ-inĩ ũguo. Ngĩciria mathabu ma mũtũrĩre wakwa. Ngĩmeka kuma twambanĩirie na mũtumia ũyũ nginya haha tũkinyanĩtie. Niĩ ngĩona ndibatiĩ gũkorwo ngĩtũra rĩngĩ. No kĩremba gĩakwa ndarutire. Na o gĩkĩ kĩ mũtwe ngĩkĩoha wega na ngĩtua matua ma kwĩruta muoyo. Tondũ ndarorete ngona ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ njetereire. Angĩkorwo mũndũ no ndĩmwĩke maũndũ maya mothe na ndarĩ ngatho angĩhe rĩ, ndarĩ gĩtĩo angĩhe rĩ, ndirĩ na ũndũ ũngĩ njetereire. Ndirĩ wĩra na ndirĩ kũndũ kũngĩ ingĩthiĩ. Kwa bahati ya Ngai rĩ, angĩkorwo nake nĩ okĩte agakomia mwana na ndiamenyaga. Harĩa mũndũ athiaga kuoherera kĩndũ gũgĩũka kũrekia rĩ, kana gakwa gagĩũkĩra. Ngĩtiganĩra na ũhoro ũcio hau. Oka rĩ, oka anjĩrire atĩrĩrĩ, rĩu ona ũrĩa abangĩte rĩ, nĩ we na mwana waku ndĩmũkorogere ndawa mwĩke atĩa? Nĩ nogetio nĩ kĩhiko. Ngĩmũria nĩkĩ? Nĩkĩ ngwĩkĩte? Niĩ ngĩmwĩra okorwo nĩ ngũhĩtĩirie rĩ, nĩ kaba ũngĩoya ikinya ĩ, ũthiĩ kwĩ mami kana ũthiĩ kwĩ mamu wanyu, niĩ ngũgĩre kũu uge mahĩtia makwa. Akĩnjĩra we ndarĩ mũndũ angĩcira nake, kaba tũtiganĩte. Mũratigana athiĩ kũ? Ndiũĩ. Nũ ũkũmũ understand tiga we? Rĩu niĩ ndiũĩ. Angĩkorwo nĩũhotete kũmũkirĩrĩria na kũmũ understand ũguo wothe rĩ. Ndiũĩ arenda gũthiĩ athiĩ kũ. Nĩ kũra happen ndĩramwĩra nĩ ngũka gũkũ. Nĩ tondũ nĩ kwĩna arata erĩ akwa atatũ ndĩrakaire na ndamahe thĩna wakwa. He mũtumia mũrata wakwa mũno wĩtagwo aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkũhe namba ya barũthi ĩ? Maybe kũu nĩ ũgũthiĩ wonere thayũ. Na nĩguo ndĩra decide gũkorwo ngĩkũhũrĩra thimũ. Njũke kũrĩ we. Nĩ tondũ niĩ ndacokia meciria thutha rĩ, mũtumia wakwa tiwe ũrabatara gũteithio. Niĩ nĩ ndĩrabatara ũteithio. Tondũ ũngĩ understand ta mũndũ rĩ, mũndũ mũgĩ nĩ akoragwo na understanding. Mũtumia wakwa ingĩhĩtia ndĩmũgwetere tu tũkaria ũhoro, ndũĩ tũtingĩtũra tũhithĩte ũhoro ũyũ. No ũgathiĩ na ũmenyeke nginya gĩcagi na nĩ aregaga. Ndenda tũ consult any family member. Hakiri ciakwa ikanjĩra atĩrĩ, kana akorwo mũirĩtu ũyũ nĩ ũyũ ũrĩa ahana ĩ, akwĩciria ndathiĩ kwao gĩcagi nĩ ngũbreakĩrwo nĩ icicio menye endaga o kũnina. Ndendaga. Ndĩramwĩra nĩ ngũka kũrĩ we. Anjĩre njũke. No ũrona ndoka kũrĩ we rĩ, we nĩũĩ ndirĩ ũteithio ingĩteithĩka naguo. We nĩũĩ ndingĩmũtiga. Ũguo noguo aranjĩrire. Nĩoĩ ndũngĩmũtiga. Na aranjĩra ona ingĩthaka, no akue indo ciakwa na ona niĩ angue na mũgongo. Okay. Rĩu kĩrĩa gĩtũmire njũke nĩ gĩkĩ. Mũtumia ũyũ wakwa rĩ, atanamenya ũhoro ũyũ ndahanaga ũguo. Arĩ mwega mũno. No wamenya nĩ athũkire. Rĩu rĩ, niĩ ndiũĩ Ũguo ĩgakoragwo ĩ part ya defense. Mamũria kĩũria agacoka thutha. Rĩu ĩkoragwo ĩ part yake ya defense na ĩngĩ ya kũmenya nĩ nyendete mwana wakwa mũno. Rĩu kĩu nĩkĩo ndifendaga nakĩo. Ũndũ wothe ingĩka nitafanya mtoto, niĩ ngekirĩra. Niĩ ngekirĩra. Na mũndũ wanjĩrĩte ũguo kaingĩ atumia nĩ mahũthagĩra mwana e ngo. Nĩgetha ahũra mwana nĩ amenya nĩ ũgũturwo. Akunya mwana kana oiga nĩ ekũmũraga, nĩ aramenya rĩu nĩ akwarahũra. Rĩu nĩ ũkũhota kũmũhe attention. But then, that's a serious issue. Ĩyo ti mata ĩngĩtĩkwo na itherũ mũno makĩria. Ngwĩciria after the session, you need a counselor. Na rĩu counselor ũcio ona no okire kwanyu. Tondũ rĩu ndũngĩmwĩra oime mwathiĩ gwĩ counselor. Nĩ mũthiaga kanitha? Ĩhĩ, reke njuge ona thaa ici counselor rĩ, niĩ mũtumia wakwa ndarĩ kuo. So far, na ndingĩkwĩra kũrĩa arĩ. As we speak, ndũĩ kũrĩa mũtumia waku arĩ? Aca. Is from yesterday niĩ ndiũĩ kũrĩa arĩ. Ndiũĩ kana nĩ kũinũka ainũkĩte, na nĩ thimũ yakwa nĩ ahoretie. No tondũ nĩ ũndũ amenyerire rĩ, nĩ njũĩ no egũka. Haiya, nĩ amenyerete gũthiĩ? Ĩĩ, nĩ athiaga na agoka, kĩoguo nĩ njũĩ no egũka. Na ndũĩ kũrĩa athiaga? Ndiũĩ. Ngai. No ndoka ndoria rĩ, anjĩra ngũhe ũhũthũ nĩ atĩ nĩ athiĩ kwĩyũraga na njũragĩre mwana. Niĩ barũthi witũ ngekirĩra. Hey. Ngekirĩra oki. No rĩu ndĩrathire ndĩrona atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wakwa nĩ kũra ũrora. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndakira rĩ, niĩ njiguaga ruo rũnene mũno. Ndakwa nĩ ndainaga, na thaa ici ndinaga. Ndarĩ na nyĩmbo ndatwarĩte nginya studio. Na nĩ ciaremire gũkagĩrĩka. Gĩtiribũ gĩkĩ ora, gĩtiribũ gĩkĩ orire kwĩ mweri wa ĩtatũ nĩ hĩndĩ ĩno corona ĩroka. Nĩ wakĩona gũcokio thĩ, nduthi nĩ yatahwo, ndũrĩ wĩra, nyũmba nĩ wathiĩ, furniture nĩ wambingie, ndũrĩ kĩndũ wĩnakĩo. Nĩkĩ korwo nĩ ndathira, ndĩ mũndũ wathira biũ. No nĩkĩ kĩratũma nyone mũtumia waku ta onake arabatara gũteithio in terms of rĩrĩ, one, Yes. ndigwĩciria nĩ airĩtu aingĩ kana nĩ arũme aingĩ mangĩkirĩrĩria yona kana mũirĩtu ĩrĩtwo mwanake ahana akirĩrĩrie, ti andũ aingĩ mangĩkirĩrĩria. Yes. Gũkũ wetĩkĩra kũmũkirĩrĩria na Ngai akũiguĩra tha atĩ ona after gũkorwo mũtumia waku nĩ mũritũ na it means nĩ mũkĩonanĩte nake no ndũnarwara, no acoka ningĩ kũhũthĩra defense ĩyo kana kũhũthagĩra defense ĩyo ĩta njĩra ĩmwe ya gũkuonithia nĩ to mũnyaraire nĩ ũndũ wa ũrĩa warĩkirie kũmenya ahana rĩ, ndũrona mũndũ ũcio tena thĩna we mwenyewe ndekirwo enough counseling, could be ndekirwo enough counseling ya kũmenya atĩ angĩkorwo biũ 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 mũndũ ũyũ mũrĩ onake na ndakwehereirio na kũmenya rĩ, nĩ kuga nĩ akwendete. Tondũ ũcio nĩ wendo mũiganu wa gũpuruvĩra mũndũ nĩ akwendete. Ndokĩte mũikaranio hani hau nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa ya nginya kwĩna ũru no ndĩrĩikaranagia nawe kana nĩ ndĩkwendaga, atĩ ũndũ ũcio nĩ wokire no still ndwehereire kana tondũ nĩ njũĩ he arũme megũkiuga ũcio nĩ akorogeirwo. Hau ti wendo ũcio no anga akorogeirwo nĩkĩo atathiaga. Mũndũ ũyũ arathiaga gũtiga agacoka agoka, ndũĩ kũrĩa athiaga, ndũĩ kĩrĩa athiaga kũgĩra kuo. I mean, ndũraigua hena issue ta onake we mwenyewe ta abataire ũteithio, kana hihi we nĩwe ũgĩbataire ũteithio wa Ona ngwĩciria ngũcokia thutha o hanini tu rĩ, ngwĩciria gĩtũmi kĩoe magũrũ athi hwaĩ rĩ, nĩ kũmũria niĩ kũrĩa ararĩ. Ndĩramũririe No kũrĩa ũramũririe na ngwa ĩhana atĩa? Ndũĩ he ũndũ ũngĩ ũrĩa? Ndĩramũririe atĩrĩrĩ, ndirĩ hĩndĩ ingĩmũria na thayũ atĩ ũcio mũnene, tondũ hĩndĩ ũngĩthiĩ atĩ ume thikũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ expect gũkora ngĩtheka. Ningĩ nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, mũndũrũme nĩ Nĩ ndĩramũririe na ũndũrũme ũrĩa wa ũndũrũme. Ĩĩ, mũndũrũme he handũ akinya. Ningĩ kaũndũ kangĩcokera mũno rĩ, nĩ ũkũbidi ũ raise tone kidogo nĩgetha tondũ one, no nginya wathane gwaku, waremwo nĩ gwathana nĩ ũgwathĩrwo nĩ andũ, ũguo no nginya rĩmwe ũgatuĩka a little bit serious nĩgetha mũndũ agĩcokia kĩũria, tondũ mũndũ ũcio angĩũra biũ nĩwe nĩwe ũngĩũrio. Ĩni. Okay, reke ngũcokie thutha hanini. Anjĩra marĩ mahoya, ndendire kũmũria atĩrĩrĩ, ona kana nĩ mahoya mũrarĩ rĩ, mũhunjia waku nĩwe wahũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ mwĩ mahoya, we ati we mũnjĩri, kĩguo mũhunjia waku nĩ oĩ atĩrĩrĩ ndirĩ mũkenu. Ndexpectaga atĩrĩrĩ megũka na mũhunjia wake oke anjĩre atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ twathiĩ na mũtumia waku mahoya, no rĩu niĩ ona nĩgetha menye kwĩ mahoya ndĩramenya na andũ angĩ tiwe na kanua gake, aca, no menyire na mũndũ ũngĩ ararĩ mahoya, no menyire na mũndũ Ũndũ ũngĩ. Ndacoka twacokia meciria thutha rĩ, ũyũ nowe wanjĩtĩte gwĩ thaa thita mũthenya barigici nĩ athiĩ itamũhĩtĩirie na agĩkua indo itoĩ kũrĩa athire. Ningĩ atĩa kũmenya o ũũ ũrathiĩte kana ũrarĩ o kũrĩa warĩ nĩ kũhenia ũrahenia? Gĩtũmi kĩu kĩratũmire anjĩre nĩ athiĩ kwĩgũthithia mwana na ngari. Rĩu nĩ ũrĩ sure kana no anyuaga ndawa na hihi we no I'm not ũnyuaga? very sure. We no ũnyuaga? Nĩ ndatigania nakĩo na ũhoro wa gũkomania nake, sorry to say, nĩ guoya, tondũ ndonire ndawa icio ndambĩ na mbere na gũcinyua rĩ, ndeirwo nĩ cirehaga cancer na nĩ ciahũmagia mũno, ngĩtigana nacio. Rĩu ĩrĩ ndamũria ũhoro wa ndawa rĩ, arakaraga, ona ndũkanende kũmũria kĩũria ta kĩu, gũtirĩ ũndũ mũturaga ta ũcio. Ndũkuona nĩ counseling yatekirwo enough? Nĩkĩo ũndũ ũyũ ndahotire kwamũkĩra na njĩra njega, atũire na bitterness. Tondũ niĩ ndĩrarora ngona atĩrĩrĩ, angĩkorwo wamũria kĩũria kĩu nĩ ekũrakara rĩ, so it means nĩ kuga ũndũ ũrĩa ndawamũkĩrire ndarĩ eĩtĩkĩra Ona nginya ũmũthĩ ũyũ. Ona ndamũria kana nĩ aheire mwana ndawa rĩ, no andakaragĩra mũno. No andakaragĩra mũno. Igĩra haha. Koguo kwa happenire rĩrĩ, kwa happenire ndathire ngĩcenjia rĩu date kwĩ ndagĩtarĩ, ngĩmwĩra mwana ũyũ aheagwo ndawa mathaa marĩa ndĩkuo, nga make sure nĩ aheo. Tondũ ndamũria nĩ ũheire mwana ndawa, rĩu niĩ maũndũ marĩa ngũheo kuma hau, niĩ no gũkoma ngũkoma nĩ inegene na ndingĩaria makĩria ma hau. Ũguo ndũkorie kĩũria. Niĩ ndiaragia. We wahoririe ũtaga tawa. Ĩhĩ, niĩ gwakwa ndiaragia. Mũndũ witũ, ndũkũhũrwo? Onokorwo nĩ ũhũragwo nĩ harĩa ũtaroiga, twĩre ma. Niĩ gwakwa ndiaragia. Rĩu we Tondũ no ũhotire kwĩyaria bara wakinya nyũmba ũkoria niĩ njaragia kĩũria? Niĩ njaragia na gũkũ bara, no ndakinya nyũmba rĩ, nĩ wega ũkahorera, tondũ niĩ ndihetwo kĩheo gĩa kwaria mũno. Kĩoguo hĩndĩ ĩrĩa kwaria, niĩ no gũkira ndĩkiragĩra, na hĩndĩ ĩyo ndakira, ngoro yakwa nĩ ĩkoragwo ĩgĩturwo mũno. Tondũ na ũmenyere ndũkae kũrwara, mũndũ witũ, tondũ nona rĩu ta rĩu angĩkorwo ithuĩ twĩna producer tũrathigina rĩ, nĩ kuonania ũmenyerere kwanja pressure mũno, tondũ pressure nĩ funny, pressure ndũmenyaga ĩgĩũka. Kwanja ũngĩsweat mũno nĩ ũgwati. Nĩ ũbatara ũtige gwĩciria, tondũ it means nĩ ũreciria mũno. Nĩ ndeciria mũno, tondũ thaa ici ndirĩ wĩra. Thaa ici ndirĩ na wĩra, ndĩ na ingiuga nĩ wĩra. Kĩoguo kwaria ma, ndĩna stress. Ũmenyerere pressure. I'm so much stressed. Wambe ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, ũthiĩ wĩkwo testing cia nginya pressure na kĩ na kĩ na kĩ, tondũ nĩ ũgwati, my brother. Tũtirenda kuona gĩkuũ gĩaku na ihenya. Kũrĩ andũ kũrĩ andũ ũbataire makũrorete igũrũ. So we are not ready to lose you. Thank you. Yes, we are not ready to lose you. Thank you. Ngai nĩ endaga ũtũre, nĩkĩo akũgitĩrire nĩguo. Nĩguo. Na ti kuga atĩ warwara ndũgũtũra, tondũ gũkĩrĩ andũ maikarĩte even 30 years or even 40 years. I know. But Ngai ũcio warekire ndũkarware rĩ, arĩ na bata nawe. Mũno. Ndũngĩcoka kwĩigĩrĩra ningĩ kwĩhe stress icio nyingĩ. Nĩ njũĩ nĩ ciũkaga tondũ, for example, ũtarĩ wĩra, ndũrĩ mũndũ ũragũthikĩrĩria. Nĩ ndĩramenya ona kĩndũ kĩrĩa kĩna bata na kĩrĩa gĩgũgũteithia kũhona nĩ ũguo weitũrũra. Ĩ ũtekwĩitũrũra, angĩkorwo nyũmba ndũngĩũria kĩũria, andũ mũtingĩrĩa story, gũtirĩ conversation, we wakinya nyũmba nĩ ũkire na ndũkorie kĩũria na ndũkarie. Akorwo ti ũguo nĩ ũgũticwo kana makeyũrage. So nĩwona life ta ĩyo nĩ ĩgũgwĩkĩra wasiwasi, nĩ Mũno ũgũikara na makĩria. heho. Mũno. No ndũkĩrĩ wahũrwo? Kũhũrwo kuo aca, ndarĩ ahũra. Ĩ twĩre ndũka Ndarĩ ahũra, no nĩ kaba kũhũrwo ya mwĩrĩ gũkĩra kũhũrwo haro ya heho, tondũ ciugo ciĩ hinya mũno. Ciugo ciĩ hinya gũkĩra ũrĩa barũthi witũ Rĩu ingĩoya kũrĩa nĩ kĩndũ. ũrĩaga, nĩ ũrugagĩrwo? Niĩ ndirĩaga kũu, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire atĩ no njikĩrĩrwo kĩndũ irio-inĩ rĩ, niĩ ndagire guoya mũno. Niĩ ndirĩaga kũu, nĩ ndĩmahe maruge, niĩ thiĩ ngarĩe kambĩ, na ndaria ũguo Ngai e mũira wakwa. Wathiĩ ũrĩe kambĩ, ũcoke wĩinũke ũkome? Ndathiĩ thi ndĩkomere. Koguo athiaga kĩu mũimaga rĩ, tokorwo nĩkĩo athiaga gwetha. Na rĩu we wasiwasi waku nĩ tondũ ndũrenda kũũrio kana nĩ aranyua ndawa, so ũguo rĩ, ona ndũngĩgĩthiĩ gwĩthirima ningĩ mũtino. Rĩu na kĩrĩa ngoragwo nakĩo rĩ, guoya mũnene mũno rĩ, reke njuge ũhoro ũcio niĩ harĩ we wakwa nĩ waremire, harĩ we hakwa nĩ waremire, na ti atĩ nĩ kũremwo nĩ guoya. Nĩ wekirwo test after hĩndĩ ĩrĩa wagĩtigire? Ĩĩ, niĩ ndirĩ handũ. Niĩ Ngai anjiguĩrĩire tha mũno mũno makĩria, tondũ twerirwo atĩrĩrĩ, nĩgetha wambie ndawa cia PrEP rĩ, ndwambagio immediately, ũthiaga step by step. Ndambia ngĩthimwo mĩeri 3 ĩtatũ ĩngĩ, ngĩthimwo, ngĩthima, makĩnyambia ndawa icio cia kwambatia immune, nĩgetha yaku yambata na ya mũtumia yagwa thĩ rĩ, ona no mũciare na ndũngĩkorwo wĩ mũrwaru, ũkorwo ũrĩ o safe. Nĩ manyambirie ndawa icio, nĩcio ndĩrakora ndanyuaga, icio cia PrEP, na nĩ ndatiganire nacio nĩ tondũ wa Watiganie kũhũma. Nacio nĩ wa consult ndagĩtarĩ? Nĩ ndamũconsultire na akĩnjĩra nĩgetha ndigane nacio rĩ, anjĩre ndigane nacio after 7 days. Nĩ aheire rũtha rwa gũtigana nacio, no akĩnjĩra risk cia gũtigana nacio na no ndiganie na gũkomania na mũtumia wakwa, na tondũ nĩ ciahũmagia mũno, tiguo ũguo ũrona ngĩthithina hĩndĩ ĩrĩa thĩnaga mũno makĩria, mũno makĩria, ngĩtigana nacio. Rĩu kĩguo tũtikomanagia nake. Aca. Rĩu mũikaraga tau ta ithe wa mwana o ũguo tu? Tondũ ti wendo ti no we wendo wĩnaguo thĩna nĩ ũkũhe ũ. Rĩu rĩ, wendo thiaga harĩa he wendo. Wendo thiaga harĩa he kĩ? He wendo. Na ngwĩciria ũngĩenda kĩndũ mũno kĩa gũ come back to you rĩ, wendo ũcio nĩ ũthiaga ũrekareketie. Ũguo rĩu waikarire kũu wĩna wendo mũingĩ no ũrĩa ũrahenda. The more ũrĩa ũrathiĩ mũseparatĩte nginya communication, noguo wendo ũcio ũthiaga waramĩte ũkweherera. No Ngai tũngĩoka no gwĩka maũndũ mega. Rĩu rĩ, nĩ ũrĩ arata? Arata nĩ ndĩ. Moigaga atĩa? Nĩ nĩ moĩ ũhoro ũyũ? Ti aingĩ. Mũrata wa break ĩrĩ rĩ, no mũndũ ũmwe tu nderire, ndihotete kwĩra mũndũ ũngĩ. Ndũramakaga decision ĩno ya gũka kwĩyaria ũkona arata mamenya mekuga atĩa? Reke mamenye, reke mamenye nĩgetha nao mahe ideas. Andũ aya rĩ no mena idea, na andũ aya rĩ no mena mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire. Reke mamenye ũrĩa niĩ ngoragwo njikarĩte ona hĩndĩ ĩrĩa mekũnyona kũu mĩhang'o-inĩ yakwa ya o mũthenya. Nĩ ũkũnjũria kana nĩ thiaga kanitha, niĩ ndithiaga kanitha for now. Niĩ ndithiaga kanitha nĩ tondũ nĩ waremire, hatirĩ bata ũthiĩ kwĩhithĩra Ngai. Niĩ ndi ũndũ hĩndĩ ĩyo niĩ maũndũ maya makinya nĩ ndambĩrĩirie gwĩkwo maũndũ mothe marĩa mekagwo nĩ mũndũ. Ngĩgĩa na arata manyonirie kũnyua nĩkuo kwega, angĩ makĩnyonia gĩkĩ nĩkĩo kĩega, no kwa wega wa Ngai rĩ, no ndĩrathiĩ ndĩrutĩte cioho-inĩ icio cia mũthemba Rĩu nĩ ũcio. ũtigĩte kũnyua? Kũnyua nĩ ndigĩte. Kũnyua nĩ ndigĩte. Kĩndũ ingĩenda gũteithio mũno gũtiga, no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Bangi. Thengiũ nĩ kũndĩkĩria. Kĩu nokĩo tu ingĩenda mũndũ ũkũndeithia gũtiga tu, na handũ ingĩona peace of mind, ũtheri tu wa meciria. Ũguo tu noguo ingĩteithĩka. Tondũ rĩu andũ aingĩ meciragia atĩ wanyua bangi rĩ, nĩ ĩgũgũteithia kũriganĩrwo nĩ mathĩna Oi, maku. Ta menya sa. Oi rĩu nĩ wamahenirie ũguo barũthi witũ. Angĩkorwo we nĩ ũramenya na nĩ waririkana maũndũ macio mothe, andũ aitũ tiganai na Rĩu bangi. rĩu kwanja rĩu nĩ hĩndĩ mũndũ arĩraga mũno. Ingĩ no nguonie thimũ yakwa niĩ handũ thiaga ngaikara thĩ ũguo ndeciria mũtũrĩre wakwa ngarĩra. Ngarĩra ngarĩra mũno. O ĩyo ngĩciria nĩ ĩkũhe thayũ ĩgatũma njage thayũ mũno. Gũtirĩ thayũ ũngĩona kũndũ ta kũu. Gũtirĩ thayũ ũngĩona kũndũ ta kũu. Hihi gũtirĩ ona in short ona ndiũĩ thayũ ũcio nĩ ũrĩkũ tondũ ona kĩrĩa ingĩhota kuona kĩnini nĩkĩo kĩrathiĩ na maũndũ mau matarĩ mega. Gũtirĩ thayũ, bangi ndĩrĩ thayũ ĩngĩkũhe, njohi ndĩrĩ ũteithio ĩngĩgũteithia naguo. Aca. He kũrĩ ũndũ na he. Rĩu ũrĩaga mũkawa? Niĩ ndĩraga mũkawa na rĩrĩa ciaga ngaikara ũguo tondũ ndirĩ wĩra. Ciaga ngaikara ũguo. Kĩrĩa ndona okorwo nĩ 200 ngamatwarĩra. Marĩe na mwana wake. Niĩ ngathiĩ ndona wa kũngũrĩra nĩ sawa, ndaga wa kũngũrĩra well and good. Ngainũka ngekomera. Gũtirĩ ũndũ wĩkaga? Nĩ thiaga na nduti skundi. Ingĩona mũndũ ũkũhe skundi mũno rĩngĩ nĩ ruta wĩra skundi cia ũtukũ, ndona mũndũ atinda mũthenya akandĩgĩra nduthi yake ũtukũ ngathiĩ na mbere nayo. Rũcinĩ gwĩkinya mathaa ma thaa 8 thaa 9 ngakorwo ndĩna kĩ. Kĩguo ndakinya nyũmba niĩ no gũkoma ndĩkomagĩra. Niĩ Ĩ ũngĩgũrĩrwo nduthi yaku? Ingĩkena mũno. Ingĩkena tondũ hakiri ciakwa no cikorwo ciĩ busy hĩndĩ ciothe. Tondũ ngwĩciria ona maũndũ mangĩ mũndũ eciragia nĩ gũkorwo hakiri ciaku rĩ, itirĩ upright, itirĩ na ũndũ ireciria. Kĩũguo hĩndĩ ciothe weciria gwĩka maũndũ marĩa ũreciria rĩ, ũhũragĩrwo mũrata ũrĩa waku. Na ũrĩa ũgũteithagia. Maũndũ marĩa ũkuonia no magwĩka atĩa? No tondũ mũndũ anora njĩra acoke ndahũragwo mũno barũthi witũ rĩ, nĩkĩo njũkĩte kũrĩ we. Nĩ tondũ niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũrĩte njĩra. Ndĩ mũndũ ũrĩa wĩkĩte ciĩko iria mũndũ angĩigua ciĩkĩtwo nĩ mũndũ, mũndũ aigue ndekwenda kwenda mũndũ ũcio rĩngĩ. No no nyende andũ manjiguĩre tha tu na mahiũkie ũguo hana, mamenye ngoragwo ũguo na nĩndĩrirĩrie mũno ma kuma cioho-inĩ icio. Yes. No ndũkĩrĩ ũcio kũgĩa na mũirĩtu na hau ũguo? Na nakũu nja? Ndinakũnyita wega. Come again? Ndũrĩ weciria kũgĩa na mũirĩtu thĩ tondũ mũtiragĩkoma na mũtumia kana ndũkĩrĩ bamĩrĩ yaku hena ici ũgeci kũgĩa na mũirĩtu nja? Aca ndirĩ. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ona Ngai wa matu-inĩ angĩndutĩra ndirĩ. Ũguo tiga kũnyua njohi na bangi, cioho iria waikirio nĩ maũndũ ma kũrĩa nyũmba kwaga kwaria rĩu ũkona bangi na njohi ituĩke mũrata. Rĩu ũguo nĩguo ndoni. Niĩ ndetigĩrĩte, niĩ ndetigĩrĩire kĩndũ kĩu gĩgwĩtwo mũrimũ mũno. Ndingĩenda na ndingĩgeria ona ndingĩenda kũgĩa na afya na mũndũ ũtathiĩte gũthimwo rĩngĩ. Aca. Never take a risk. Ndũkanetĩkĩre rĩngĩ ona mwĩroreri ũrĩa wĩ harĩa ndakanetĩkĩre mũthenya oro na ũmwe. Gũtika risk. Ngai no agũthare no no wega onawe ũkorwo wambĩte gũkorwo kwĩmenyerera mbere mũno. Ĩni. He, rĩu mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, mũthuri ũyũ nĩ arabatara nduthi. Rĩu watũmĩrwo mbeca thimũ-inĩ yaku rĩ, nĩ ũkahota kũnjĩra nĩ cigana na tũgũre nduthi? Barũthi, ngwĩre. Ndũĩ wahota gũtũmĩrwo ũthiĩ ũkagũre bangi? Reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe. Gĩtũmi kĩa njũke kũrĩ we nĩ hinya ũcio ndĩragĩte. Na ngĩigua ndĩna ũteithio ingĩhota gũteithĩkana nako. Niĩ ũteithio ũrĩa ingĩteithĩka naguo, details ciothe no nginya ũgakorwo wĩ nacio. Tondũ ona mwĩroreri ũyũ ekũndeithia nĩ tondũ nĩ akwĩhokete mũno makĩria we. Kĩguo na kĩrĩa angĩtũhe na ũndũ ũrĩa angĩtũteithia naguo, no nginya ũkorwo ũgĩ-consult mũno. Na Aya nĩ ndĩramenya no makũgũrĩre nduthi. Na nĩ sorry mũno, sorry to say. Niĩ na ingĩona mũndũ, korwo nĩ kũrĩ ndawa ĩnyuagwo ĩkanina thĩna ũcio, na ingĩmĩnyua ũmũthĩ, ndingĩkenda. Wa kweheria kĩrĩa, ya kweheria anjio ya kũnyua bangi. Na mũno ĩroka rĩrĩ, network ĩno ya kũrĩa njikaraga rĩ, kĩndũ kĩu gĩa gũthĩnia rĩ, gĩtirĩ kũraihu nawe tondũ kĩrona Amba ũtige, worie ndawa. Ndawa nĩ Jesu. Amen. Amen. Na ndĩrirĩrie mũno gũcoka kũu. Nona Jesu. Ũcio nĩwe ndawa. Ũcio wanyua ndũkamĩmiss. Ũrĩmĩhetũkaga hau. Ũrenda kuga gũtirĩ andũ ahonoku mamĩhetũkaga hau. Mekuo. Na ĩkuona nĩ ĩronekana. Mekuo aingĩ mũno. Bas. Wakĩmenya ũguo ndawa nĩ Jesu. Nĩ ũgoka gũkũ Friday nĩgetha Pastor Ngarui akũhoere kũhonoka? Mũno makĩria. Mũno mũno makĩria. Nĩgetha hĩndĩ ĩyo rĩ, ona korwo imakuo thaa ici anjokie gwa baba ingĩigua ngenete mũno. It is not too late. Wona twekĩra interview ĩno Thursday hwaĩ-inĩ. Yes. Ĩgakwekĩra nĩ ũtukũ na nĩ njũĩ nĩ ũgakorwo tũmatũmĩirwo kanyamũ. Ũkahonoka mbeca cia nduthi twethere o haha, tũcoke tumagare tũkagĩre nduthi. Amen. Thank you mũno. Haya, ĩyo nĩ number 1. Number 2, mũtumia rĩ ndarĩ kuo. Rĩu tũgwĩka atĩa? Tondũ 1 nĩ abataire counseling. Nĩ ũbataire counseling nginya we, tondũ gũikarania na mũndũ ta ũcio nĩ ũrabatara counseling, ona we mwenyewe nĩ arabatara counseling. Ũrona tũmũteithie atĩa? Kana icio tũndirĩre behind the scene? Nĩ ndageretie kũmũ approach. Ndona behavior iria enacio rĩ, ndageretie kũmũ approach. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, kũringana na tũtwaranĩte nawe rĩ, nĩ ndĩrona arĩ wega twethe counselor. Ona itwete ikinya rĩrĩ rĩa gũka haha, nĩ ndĩrona arĩ wega twethe counselor. Rĩu ũcio ndũngĩmwĩra ũguo, tondũ mũndũ ũcio rĩu waguo nĩ kwamba rĩrĩ, ndĩna mũrata ndĩrenda tuonane. Ndũkamwĩre counselor. Nĩ ta wĩrĩte rĩrĩ. Rĩu ngĩheana example ĩrĩkũ? Mũrutwo ũcio ũngĩmwĩra counselor ndegũgũthikĩrĩria. Rĩu no ũhũthĩrire wara. Mwĩ hau ndĩrenda gũgũtwara out. Tũkarangie. Ona ti kuga tũkarangie tondũ ndarenda kwaria. Menya ndũigua ndarenda nginya kũũrio ciũria. Ĩyo ndĩrenda tũthiĩ tũgacere. Ĩni, nĩgetha ũkorwo ũbangĩte na counselor. Na no twĩke ũguo tũbange na counselor. Na arĩrio na kĩhiko gĩaku gĩcoke. Amen. No ngene mũno. Tondũ nĩ ũronekana wĩna bata na kĩhiko. Mũno makĩria. Bangi ndĩgakũmakie. Ĩyo, Jesu aingĩra ngoro-inĩ. Aha, ũrĩmĩonaga ũkora. Ũrĩhetũkagĩra nginya harĩa ĩtarĩ na nduthi. Nĩguo. Asante. So, na pole sana. Thank you. Ona gũtuĩka ndirabatara gũkwĩra pole tondũ ndona wĩna anja. Anja no Ngai. Mwaiguithania na Ngai nĩ ũguo. Kuoimire nja-inĩ ciake nĩ ũndũ wa thĩna, no ũkĩriganĩrwo nĩ akũhonokirie kumana na kũrwara. Nĩ imagine? Ngai agũthara ndũnarwara, no nawe wona atĩrĩrĩ, baba hau ndũneka wega. Nĩ ta rĩu nĩ ta kũmũhũthia wamũhũthirie ũkĩona ndaneka wega, na ũmũrĩhe na njohi na bangi. Nĩ ndĩra understand nĩ stress na kĩ, no ũguo tiguo ũngĩamũrĩhire. Imagine, ũgĩtiga kũmũinĩra, ũkĩingĩra njohi-inĩ na bangi. Rĩu nĩwona we aroya tarĩ mo marĩhi marĩ. Ona thutha wa gũkũhonokia ndũnarwara, kĩu nĩkĩo marĩhi wamũrĩha nakĩo. But it's not too late kũmũcokerera na nĩgetha akwehererie anjio ya kũigua nĩ ũrenda indo icio. Sawa sawa? Na no aresto, nĩ Ngai mũresto wa ihiko, nĩ arestoaga ihiko. Nĩ tuonete ũguo haha nĩ twĩkĩte program ya andũ maracokanwo na nginya thaa ici me hamwe. Nĩ acokanĩirie ihiko nyingĩ mũno makĩria. Barũthi ngwĩre. Nĩkĩo ngwĩre kĩndũ kĩmwe ndĩ haha na ndĩ mbere ya Ngai. No ona ndeto ciothe ndakwĩra haha ndĩna ruo rũngĩ ngoro-inĩ ĩyo, o haha noho tuoka na mũtumia ũcio wakwa, twarie na tũtheke mũno. Imagine mũgathekagĩra haha. No na o haha ndoka ndakwĩra ndĩna ruo rũu ruothe ngoro-inĩ, ndĩna wĩtĩkio wa atĩ o haha no tũgoka nake ikare hau wĩikarĩte, akwĩre nĩ ma, he handũ ndarĩ. Nĩ to kwĩ Ngai wĩkaga ũguo. Rĩu Ngai akĩambia kũruta wĩra kuma thaa ici, ona harĩa arĩ rĩ, wanoka ũkũmũkora mũciĩ. Na nĩ ngũria kĩũria ũmũthĩ. Tiga kwamba kũria kĩũria. Wahota kũria kĩũria ũtarĩ thĩinĩ wa Ngai, ũkĩũria kũringana na ũrĩa Ngai atangĩenda. Yes. No he ũndũ ũngĩũria ũhonie ngoro yake. Ta rĩu ũrie, ta rĩu ũmũthĩ ũngĩũka ngũrie atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ mũtumia wakwa, kaĩ ngũhĩtĩirie nĩkĩo ũrathire? Ũcoke o we mwenyewe ũmũrie atĩrĩrĩ, we nũgũ ĩno nĩkũ ũrathiĩte? Woria kĩũria kĩmwe no ango tofauti. Rĩu wĩ thĩinĩ wa Ngai ndũngĩhũthĩra kiugo nũgũ. Wanyita? Ndũngĩrumana. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũikara ũmũndũ-inĩ ũrĩa mũno. Rĩu nĩ ũmũndũ-inĩ ũguo Mũndũ nĩ ũkĩte ũrĩa ũka ũkũmũ-address overtake rĩ, mũno. ona no one ta ũkũmũgũtha nona. Ũguo he njĩra ĩngĩ ũngĩũria na wĩ thĩinĩ wa Ngai. Reke twambe tũingĩ. Harĩa wahoerwo wahonoka. Nona rĩu Ngai ekwambĩrĩria gũkũrestore kuma hau. Na Ngai gũtirĩ mũrimũ nginya atangĩhonia. Onake no amũhonie. Gĩkorwo kĩgeranio gĩkĩ kĩarehetwo nĩ ũndũ waku. Njĩtĩkĩtie ũguo. Ne, kĩgeranio gĩkĩ gĩkorwo gĩũkĩte nĩ ũndũ waku. Ngai one ũrĩa ũngĩ behave. Rĩu wame hakuhĩ kũrakaria Ngai. Tondũ angĩkorwo nĩ kĩgeranio kĩarĩ ho rĩ, ta imagine onire nĩ waremwo nĩ kũhetũka. Ta rĩu kũhetũka nĩ kũnyua njohi na bangi. Nĩ kũrĩ andũ Ngai endete na nĩ kũrĩ andũ mendete Ngai. We wĩ andũ arĩa Ngai endete. Tiwe wendete Ngai, nĩguo kana maheni. Hau nĩ ma. Bas. So, interview nĩ gekĩrwo Thursday hwaĩ-inĩ. Thank you. Na nĩgetha Saturday rũcinĩ tũcemanie gũkũ. Nĩ njũĩ nĩ ũgakorwo wĩna fare, nĩ ũgakorwo ũtũmĩirwo nginya Wanjĩra fare. I mean Friday rũcinĩ, sorry. Friday rũcinĩ. Igekĩrwo Thursday hwaĩ-inĩ, Yes. Friday rũcinĩ tũcemanie gũkũ. Na ũkĩgerie gũka tene. Sawa sawa. Nĩngageria mũno. Nĩ ndamenya hĩndĩ ĩyo story ya Rani nĩ ũgakorwo ũtũmĩirwo nginya kĩndũ ũngĩona gĩa kũrĩa na kĩ na kĩ na kĩ. Na nĩgetha gũke kĩrĩa gĩgakorwo kĩonekete tũiganithie nginya cia nduthi na cia kũrĩha nyũmba. Yes. Hau nĩ hega. Makwanja hau kwanja, Hau nĩ hega. Mũno makĩria. Ndamenya nyũmba no ũkorwo ndũrĩhĩte. O gĩa kũrĩa No no nĩ Ngai ũrageria, nĩ Ngai ũrageria rĩrĩ. Kũruta ciugo kanua gwĩkĩre we arĩ we. To he maũndũ mangĩ itangĩhota kuga haha. No ndĩigua Ngai akĩndeithia mũno we agagũteithia ũkanjugĩra. Nĩ tũĩ itarĩ wĩra maũndũ ta macio njikagwo nyũmba ya gũkombora. Kĩguo ũtarĩ wĩra no ĩrarĩhwo. Rĩngĩ nĩ ũraga. Na nĩ cia agent. Rĩu ona Ngai nĩekaga nĩ gũkũhũthĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Tondũ niĩ ndĩna arĩa cia nyũmba. Ũrathengia maũndũ maya mothe magĩthumbũraga maya mangĩ mothe rĩ. Kũrĩ na mathĩna ma mũtũrĩre. Rĩu ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ tũgũbanga, no tũgabanga na Pastor Ngaruiya. Yes. Ũhoro ũcio wa counselor, nĩgetha tũmenye, wambe we mwenyewe wĩkwo counseling, nake ekwo counseling kando, mũcoke mwĩke mwĩ hamwe. Ngai nĩagũteithia. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio hena namba ya thimũ, nĩ njũĩ kũrĩ megũkwarĩria ũru, kũrĩ megũgũteithia, kũrĩ megũkũruma. Focus na positive side. Kũrĩ andũ megũkwĩra wĩ kĩrimũ mũno ũrathire kwĩyanĩka, ndũgatindanĩre nao. Ũrĩa ũinĩte nyongerera thũ rĩ, ngwĩciria kĩrĩa gĩatũmaga ongererwo thũ. Thũ itikaga, andũ a gũkũruma matikaga, kwenderia ũru matikaga, no no gĩteithĩka no makoigaga. Nĩ kĩrateithĩkire. No matirenda gwĩtĩkĩra no wateithĩkire, nĩ kĩrateithĩkire. Ndũkae gũthikĩrĩria negative part, thikĩrĩria the positive part. Na ũmenye ũratungatĩra Ngai ũrĩkũ, na ũmenye wĩ thĩinĩ wa Ngai. Aya angĩ ona megũkũruma ona matigũkorwo me thĩinĩ wa Ngai, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩruma ne thĩinĩ wa Ngai. Tondũ Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku rĩ, no aracambithia ũkĩrumana. Ũguo, ũtaingĩrĩte kuo na ũkamunywo na ũkaribaribwo rĩ, ciugo icio no cikuma thĩinĩ wa andũ amwe, arĩa matarĩ thĩinĩ wa Ngai. Sawa sawa? Nĩguo. So Friday nĩgetha ũke ũhoerwo ũhonoke, tũrĩ kana nĩtũkuona nduthi ĩyo. Mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Life must continue. Korona ithe ndĩrokire na ĩrakũhetũka. Ona kwanja nda, korona yoka na ya Ngai korwo nĩarenda gũthiĩ nayo tiga rĩu mũrimũ ũyũ ũngĩ rĩ, ithe ndangĩrathire nayo. Mana aratũhonokia. Ithe ndarekire tũre muoyo. Bas, tũkĩmenye na bata nawe. Thank you mũno. Heana namba ya thimũ. Mwĩrori wa Barũthi TV, nĩ wega mũno nĩ gũtũthikĩrĩria. Nĩ tũiga nĩ wega na Ngai wa muoyo akũrathime. Nĩ ngwenda ũkũhe namba yakwa ya thimũ, nĩ 0703 616 522. Reke njokere oro rĩngĩ. Thimũ yakwa ya thimũ nĩ 0703 616 522. Ĩtanathi ona ndĩgũkwĩra atĩrĩ mũrata wakwa. Gũkũ thĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ moraga andũ ngoro, magatũma ũtue matua marĩa matarĩ mega. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe ũngĩgakorwo ũndũ-inĩ ũkũgitĩre hinya, thĩ ndĩngĩgũteithia, njohi ndĩngĩgũteithia, bangi ndĩngĩgũteithia, mbakĩ ndĩngĩgũteithia, ndawa cia gwĩtheca na cia kũmenyeria no tũhũ. Kaba kwĩ Ngai. Ũcio wohoranaga mĩrigo yothe mĩritũ, agatũma ũtũũre ũkenete, na agakwamũrĩra andũ. O arĩa mũngĩtwara thabarĩ nao. Nĩ ndakena mũno, thengio na Ngai wa muoyo mũrathime. Namba ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ mũndũ atũma? Namba ĩkũruta George Kuria wa Mũgo. George Kuria wa Mũgo. George Kuria wa Mũgo. Okay. Na andũ aya marathimwo mũno nĩ Ngai. Thank you so much. Asante. And God bless you. So mũrori wa Bũrũri wa Thayũ TV, ũcio nĩ George. Mathĩna macio mekuona nĩ maingĩ, no ũkorwo nĩ ũramagerera, tamba ũmenyane na Ngai, tondũ hau nĩho kĩhurũko kĩrĩ. That is the first step. Tondũ Ngai ndangĩrarekire tũmenyane nake korwo ndarendaga oke, nĩgetha nginya ndĩmwĩre ahonoke na ĩiguithanie nake nĩgetha maũndũ make magĩre. Ũguo Ngai aronete ĩno nĩyo platform ya mbere. Oke nĩgetha kũgĩe na turn around. Na nĩ njũĩ mũtũrĩre wake no ambia gũcenjio na thaa ici, tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai aremagwo. Maũndũ maya mothe wonaga maritũ, mũtwarĩre ombĩte anja mbere ya thĩna. Ũguo thĩna ũgĩũka nĩ amenyaga anja ĩho. Ũguo ona anja ya kerĩ oho, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũ provide solution. So tũkĩrĩkĩrĩria ngũririkanie mũgũnda wĩ harĩa Kikopĩ wa ĩka ĩmwe ũrendio mirioni 3, mũgũnda mwega mũno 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 makĩria mũhoreru wĩ barabara-inĩ ya Nakuru Highway. Ndoiga barabara-inĩ to kilomita 3.5 rĩ, nĩ ta barabara-inĩ ũkũingĩrĩra harĩa Kikopĩ kuma highway nĩ 3.5 kilometers. Ũkwamba ũhetũke mũkawa ũretwo Lake Elementaita Nature Resort, mũkawa mũthaka. Ĩ waigua ngiuga mũthaka nĩ njũĩ indo njega. So kuma hau mũkawa-inĩ gũgĩthiĩ hau it's around half 1 kilometer, na nĩ kũndũ kwega mũno makĩria. Mũgũnda ũyũ wĩna title na nĩ ĩka ng'ima. Nĩ ũra imagine ĩka mirioni 3. We nĩ ũĩ gũkũ tũrendia buroti mirioni 3 na 2,500,000. Ĩyo nĩ ĩka mirioni 3, na harĩa ũrĩ nĩ handũ hega mũno makĩria. Ũngĩkorwo no wende 0798, hũrĩra 0798 008 008, 0798 008 008. Nĩ wa mũrata witũ mũno wĩ kũrĩa Rũraya, na ndĩraigua by the way gũkũ na wĩna title deed. In fact athiĩte na indo ciake na kũu, no akĩrĩ nayo rĩu na gũkũ nĩ arokire nayo. Ũguo nĩ mũgũnda mũtheru mũno makĩria. Ũguo angĩkorwo nĩ ũkũwenda, ndũaranĩrie na niĩ na namba ĩyo ya 0798 008 008, nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa megũkorwo makĩwoya, na nĩ kĩndũ gĩtheru mũno makĩria. Thank you so much and God bless you. Na tũtitigĩte kũhũra mbica, no tũrahũra mbica, na ndĩreciria kwĩna end month offer kana new month offer. Rĩu ngwĩciria ũngĩhũra namba ĩno 07 18 44 33 33, 0718 44 33 33, no ũkorwo ũrĩ party ya andũ arĩa megũka kũhũrwo mbica thĩinĩ wa new month offer. Ũngĩhũra namba ĩyo gũgĩtarĩrio, tũkoragwo gũkũ twĩ haha Socian Estate House, Gate C, house number 377, nĩ hakuhĩ na Shujaa Mall, B Center, Greenspan, Mama Lucy Hospital, na nĩ tũgũkũ Socian Estate. Ũgĩkorwo nĩ wende gũka 0718 44 33 33 nĩgetha ũke ũhũrwo mbica. Nĩ twĩkaga mounting, tũhũraga mbica cia mĩthemba. Ũngĩkorwo wĩna igongona rĩa ũhiki, rĩa ũthoni, rũracio, ngurario, kũrenga kĩande, mathiko, nĩ tũ live streamaga, nĩ tũhũraga mbica na nĩ tuoyaga video. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ũgũkorwo ũgĩtarĩrio maũndũ macio mothe na ũtuĩke wa gũka kũhũrwo mbica gũkũ gwa Barũthi Studios. Partner aitũ othe, partners, mũrathimwo mũno makĩria. Ũngĩenda gũtuĩka partner, namba ĩyo ndaheana ya 0798 008 008, tũ support nĩgetha tũhote kũruta project ici cia charity na gũteithia andũ, na Ngai nĩ egũkũrathima. Thank you so much and God Wĩragwo wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkorotete, na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ ũrĩtaga haku. Matu Katutu Gardens nĩ project njerũ ĩrĩa ĩ mwena wa Matu. Project ĩno ndũngĩmĩtigithia kuona kwĩna maĩ na thitima, na ĩriganĩtie na mũrĩmi ũkũrĩtie melon, ngũkũ o ũndũ ũmwe na thamaki. Ũguo we ũrabatara ha kũrĩma, wĩna mweke mwega mũno. Project ĩno ĩrigicĩirio nĩ mathukuru ta Katutu Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150,000. Ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash nĩ ciringi 130,000, discount nĩ 20,000. Ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds. Kuona buroti nĩ Wednesday na Jumamothi, ũgatwarwo hatarĩ marĩhi. Hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008. Ũka wobici-inĩ Ruiru Town, BD House, ngoroba ya gatatũ na nĩ igũrũ wa BD Supermarket. Mũtambo wa Facebook nĩ Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort.